muno ndaigua nani rwa jaja mura hare hothe karibu sana tugira ndereti ito ya muthenya wa muthira tuthiaga thibitari ni citu tukarora niki kiragia andu muno na muthenya muthira turore horo wa thina wa maguru ni ugandaga maguru ugaturwo ni maguru ukaigwa maguru nginya matirenda gukinya thi ukaigwa ruo maguru na nduramenya niki umuthi tukurongoreria thina wa maguru agiko na thina wa kuguru ni tuguthomithio ni Ndagītarī Ann Kamunge tuna yake guthiini wa studio dina kanyaga kuwa gutuma kiuria namba ito SMS ni 22 kana uthie Facebook page ito ya Inoro TV kana ya Njoroge wa Githĩnji kana ona ngoine yako ya karunjikiria muthi tugeke patapotea ciothe ni citu nigetha tukirore ni atia na ndenda kwamba kunyita ndagĩtarĩ ũgeni tutirigaine mwaka uyu riu ndigikwira happy new year tondu mwaka ni uthiete ona riu andu marerwo happy Valentine. That is true. Yes, karibu sana. Asante sana. Mwaka ni warugirio wega? Twarugirio wega. Yes. Na gucokeria Ngai ngatho tondu twarugire twina ugima wa mwiri. Ucio ni ndutugira Ngai thengio. Na ndona manjagia gutaratia ngati mbeca iria kana ndiro iria ciothe itanahia no akariganirwo ati kindu kiria gia bata muno ni ugima wa mwiri. Ni ugima wa mwiri. Yes. Hau nima. Riu ri ngiuga ri ugima wa mwiri ni kindu kia bata muno na ugima uria mumuthi tugukorwo tukiaria ri ni horo wire wa maguru maitu na marūngo maitu. So tutari na hinya maguru mauri tariu gwa no ashanja mukanirwo boru rwa George wa jaro motari na hinya ndungihota kuruina uguo ni wega ugima wa mwiri ugakorwo ri wa bata muno koguo ntuguthi na mbere tandugwa oyaga maguru agathie nginya kihingo-ini kia Jacqueline koguo maguru ma no mari gutwara nginya kwa mwenda waku riu iko ndwina maguru mau kana maguru maku mena gathina ni ukuigwa hinyiririkite ni kuhinyiririka ndona mwenda waku ni ro watuthomithio horo wa mugongo tugithoma horo wa mugongo na arthritis ni tugicoka tukiona ciuria nyingi muno iria yumiria cigo horo wa thina wa maguru teke tobe to understand maguru okay giario muthi horo wa maguru ri ritwa gikuyu maguru andu aingi meciragia ni haria kianda kuguru ni kuma ruhonge-ini rwaku na githungu tugaga the lower lip koguo kuguru kwanjitie kuma ruhonge-ini rugaikuruka nginya ciara-ini cia maguru kiu ni kiugi kuyu now umuthi tukiariririo horo wa mathina ma maguru ri nigumathomithia ni mariku mokaga tiga gukorwo wina thina uria ndathomithitie wa arthritis ri ni mathina mariku muthikiriria angikorwo akigwa akorwo akimenya mathina maya ndiraigwa ni warning ati maguru maitu ni mararwara ingetia mbica iria turaheanite nigetha ndima explainire anatomy kana Ngai uria ombire kuguru ri na o handu uria hagirwo ni gukorwo hagika ri ni tukuthie na mbere undu mwega tukiriro mbica ya kuguru kwa mbere nigetha tuone mbica ya kuguru uria kuhana gutari handu kuratura haya ni no ngociria mbica yo niyo yoka hau uguo ni ratuonania kuguru kuma rugongo ruhonge-ini guikuruka nginya haria ciara-ini ingihuthira no imwe noyo reke huthira ria imwe noria hena nyama ikunikeirie kuma haria munyiginyigi-ini munyiginyigi ura ndaririe last time uhoro uria twitaga na githungu lumbar region gikuyu tuga mugongo uria kuaga he nyama iria ikoragwo ciumite hau da igaikuruka igoka riu ikanyita ruhonge kihindi kiria twitaga githani kana the pelvic okay nyama icio cia ikuruka ri ika form joint ira tugaga ya hip joint then tukagia na uria twitaga thigh kiero tukagia na kiero haya kiero ni gikoragwo na nyama nyingi muno maso wahutia ni wahutio ngihutia ni ukuigwa wina maso nyingi muno na uria ngumathomithio muthiri ati maso icio itikoragwo icuhite ta kinyama kimwe kuguru kwa mundu ni kuhotaga gwika kindu gitagwo extension no gutamburuke na no gucoke na thutha na no guthie mwena na mwena adduction and abduction na ire ya guthie na flexion na extension now ability kana kuguru kou nigetha gukorwo gugithie uguo ri nyama iria nicio iteithagiriria na njuge na ati nyama ici ikoragwo ire groups ni ikundi ti nyama imwe inyitanite hari ihindi riria ni ikundi koguo no ukorwo na gikundi kimwe tariu ni uronereretwo rectus femoris icio ni iria twitaga quadriceps icio ni ngurubu cia nyama na imwe ihotithagia kuguru gwika atia tariu icio ajira rectus femoris ri ihotithagia kuguru gwika atia kuguru gwaku guthie na mbere na no gucoke kando Okay, so no uheke extension na no ugucokie na kando na direka nginya na kuguru gwakwa nigetha makona so nyama iwe ngigia na thina ri ni atia guthiaga thiini wa kuguru kou hau turauga thiini wa thayu one thing kuguru kou ni kugiaga na ruo
Remember last time nĩ ndaugire kũgũrũ kũu no kũgĩe na ruo angĩkorwo nĩ nerve ĩkomeirwo o harĩa thĩinĩ wa mũnyiginyigi ũrĩa twaugire wa gũkua ũrĩa wĩtagwo na gĩthũngũ the rubber region. But now ruo rũrũ rũronekana nĩ tondũ nyama ĩrĩa nĩ yanyitanire. Rĩu kĩũria kĩrĩa gĩthĩnji twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria rĩ, nyama ĩno yanyitana nĩkĩ? One thing no akorwo ena deficiency kana kwaga tondũ mĩĩrĩ itũ nĩ kĩrĩa tũrĩaga. Ũngĩaga kĩndũ ta magnesium, nyama ĩrĩa nĩ ĩgĩaga na tendency kana ĩkanyitana. Hĩndĩ ĩrĩa yanyitana ũguo rĩ, nĩ mũrona haha he kahĩndĩ karetwo patella karema hiti. Hau nĩho yũkĩte ĩkaingĩra. Gaka kairu. Karĩa mũndũ agũthagwo patella, getagwo patella kana gĩkũyũ rĩ, tũgetaga karema hiti. Patella tendon. There is a tendon na nĩ harĩ the bone kahĩndĩ kau kenyewe. Now hau hena tendon ĩyo rĩ, nyama ĩrĩa nĩho yũkĩte ĩkaingĩra. No ya kĩero wanjĩra atĩrĩrĩ ĩtũmaga kũgũrũ gwĩgũnja ũguo na kwaga gwĩkũnja koguo ngĩkũgĩa thĩna na yũkĩte ĩkaingĩra haha karu-inĩ ĩgoka ĩkaingĩra haha karu-inĩ harĩa hena tendon. Now nyama ĩyo ĩngĩnyitana rĩ, a very good example nĩ ta rĩrĩa mũndũ angĩkorwo magĩthaka mũbira rĩ, ithe ũrĩa magũthaga mũbira ũgoka ũkagwĩra kĩero-inĩ ũgoka na a lot of impact ũkagĩa na hinya mũingĩ mũno, nyama ĩyo nĩ ĩkindagĩra. Ndauga atĩrĩrĩ, nyama ĩyo yumĩte o harĩa rũhonge-inĩ igũrũ ĩgoka ĩkaingĩra, koguo hena origin na harĩa yũkĩte ĩkarĩkĩrĩria. Koguo kũgũrũ kũu gũtirahota gũcoka mwena, nĩ gũgũthiĩ na igũrũ no gũtirĩhota gũcoka na mwena. Haya mangĩrora mĩena-inĩ harĩ ona muscles ingĩ kana nyama ingĩ, so groups of muscles. So ĩmwe no ĩgĩe na thĩna ta ũcio ndauga wa kũnyitana nĩ tondũ nĩ yagũthwo kana nĩ yagĩa na deficiency kana kwaga mineral ta magnesium ĩkomagara, koguo mũndũ ũcio rĩu nĩ agũkorwo ena ruo akĩgeria gũtambũrũkia kũgũrũ kana gũgũcokia na thutha akaigua kwĩgathĩte ona gũkarema. To an extent nĩ kwaga kĩndũ tugaga muscle power kaga hinya, koguo kũgũrũ kũu ndarĩhota gũkweheria. Number 2, nyama icio ũguo cigĩtwo rĩ, gatagatĩ nĩ hakoragwo na space. Kuma hakinya ha kuma rũa-inĩ, kuma gĩkonda-inĩ na thĩinĩ kana na nja, kuma nyama ĩmwe kuma ngurubu ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ. For instance rĩu ta hahoro na tũraini tũirũ rĩ, hau nĩ hakoragwo na ga space. Ga space kau kana tũgetio tugaga space kamwanya, nĩ gap kanini no kagĩe na rĩera. Tondũ kagĩ ũkorwo kĩ? Hatiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo hena rĩera. Ũngĩkorwo wanathĩnja mbũri rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũraruta rwa mbũri nĩ ũkoraga bubbles cia rĩera kana cia kĩrĩ imbĩte kũu. The same muscle onayo nĩ ĩgĩaga na bubbles icio. Koguo nĩ another cause ĩngĩkorwo ĩgĩtũrehera thĩna thĩinĩ wa muscles citũ, tondũ bubble nĩ rĩera. Rĩera rĩu rĩgũkorwo rĩkĩ extend kana rĩkĩ increase the surface ya nyama ĩyo. Rĩkũingĩrĩra kũ na kũgũrũ kwagĩ ũkorwo mwĩrĩ no ũkoragwo na mechanism wa kũu thĩinĩ nĩ kũrĩkorwo na rĩera. Okay. Na angĩkorwo ena ta mũndũ ũraruta wĩra mũno ta athaki gũteng'era, nĩ hagĩaga na process, chemical process itekaga place kũu thĩinĩ wa muscles, chemical process o kũu thĩinĩ gũkagĩa nginya na accumulation kana gũkagĩa kĩndũ gĩtagwo lactic acid, tondũ muscles icio no ireka metabolism kana no ireka chemical processes. Koguo gũkagĩa nginya na kĩndũ gĩtagwo lactic acid thĩinĩ igaturithia nyama citũ. Now ndĩrenda njoke thutha mũno, harĩa ha rũhonge rĩ, kũrĩ andũ mekagwo kĩndũ gĩtagwo hip replacement. No ekwo hip replacement ya kũgũrũ kũmwe kana mekwo merĩ. Now mũndũ wothe wĩkĩtwo hip replacement rĩ, in future nĩ magĩaga na tendency ya gũkorwo makĩigua ruo thĩinĩ wa ciero ciao. Gĩtũmi nĩ kĩ? Rĩrĩa umire thibitarĩ rĩ, no korwo nĩ endwo ndũgekage exercises kana activities igũkũnogia mũno, we agĩciria erwo athiĩ mũciĩ aikare thĩ. Hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ waikara thĩ na nĩ wekwo hip replacement rĩ, na ndũreka exercise cia gwĩkithia kũgũrũ kũu gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo muscle power kana nyama iria ikorwo ina hinya rĩ, nyama iria nĩ kũnyitana inyitanaga na nĩ arĩkoragwo na ruo. Koguo ndĩrauga twekwo hip replacement, fuatana na physiotherapist waku nĩgetha agakuonia exercise iria wagĩrĩirwo gwĩkwo nĩgetha nyama iria igakorwo ikĩrekania ndũkarĩgĩa na ruo. Haya, koguo wanjĩra hena nyama cia gũtũma kũgũrũ gũikare ũũ na gũthiĩ ũguo, nĩcio wanjĩra citagwo rectus femoris. Ici ingĩ ndĩrona hau femoris. Harĩ ona ingĩ, ta rĩu tũngĩrora na gũkũ nĩ kũgũrũ na mbere, mwena wa iru na mbere nĩyo twĩtaga anterior. Ĩno ĩngĩ nĩ kũgũrũ na thutha. Kũrĩ na ingĩ ciĩtagwo the hamstrings, onacio no ngurubu. Hamstrings nĩ ta ndigi cikũrũkĩte. Rĩu icio nĩcio itũmaga ũkĩhũra mũbira rĩ, no ũgũthe. Nyonaga mũthaki anyita haha, tũkerwo nĩ atea
hamstring nĩ ciatea ĩguo nĩ kuga atĩa ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩno agũtha mũbira o rĩmwe rĩ nĩ athuka nyama iria o rĩmwe by bad luck kana by bad luck rĩ nyama iria no ituĩke nyama ĩyo no ituĩke kana tendons nĩ hamstring nĩ gĩkĩ gĩkoragwo na nja kana kĩrĩa na thĩinĩ gĩkoragwo na thĩinĩ hamstring cie thĩinĩ na nĩ ituĩkaga hĩndĩ ta ĩyo koguo nĩ akũgĩa na thĩna wa guturwo ni kuguru hau thĩinĩ wa na nyona magia hamstring ndangĩhota gũthaka ona ndangĩkwo first aid ikoragwo a very very painful first aid ona ndĩkagĩrwo hau kĩrĩa kĩragwo na oxygen yaheagwo atwarĩtwo thibitarĩ kana gekĩrwo njona gekĩrwo gĩkĩrĩa kĩndũ kĩhehu ice nĩ ya ku reduce the pain nĩgetha ndagakorwo na ruo rũingĩ mũno but when the tear is there tear ingĩkorwo ĩho rĩ operation has to be done haya tũngĩikũrũka rĩ aya nĩ tuona ũrĩa cikũrũkĩte rĩu tũrorete harĩa harĩ iru so twauga harĩa thĩinĩ wa kĩero rĩ nĩ ruo nĩ ekũgĩa na kũganda na no he kũgĩa nginya na kũigua heho na ũkĩũria kĩrĩa tũngĩyũria rĩ kũigua heho gũgũkĩra kũ nyama ici ciothe cia kĩero rĩ ikoragwo ikomeire ihĩndĩ rĩrĩa twĩtaga the thigh bone rĩa kĩero ihĩndĩ rĩu angĩkorwo rĩtirĩ na hinya wa kũigana rĩ na nyama iria nĩ nyingĩ rĩ nĩ kũnogia irinogia ihĩndĩ rĩrĩa ũguo njũria atĩrĩrĩ gĩthĩnji ihĩndĩ rĩu rĩrĩnoga atĩa nyama nĩ ciongererekaga in size ikaneneha o ũrĩa tũrathiĩ tũnenehete no ririkana ici nĩ nyama iria ikoragwo iholdete kana inyitĩte ta kĩero kana the hips koguo nĩ igũkorwo inene no ihĩndĩ rĩrĩa kuma wakinya mũndũ mũgima rĩ rĩtinenehaga koguo warĩongerera weight tondũ wa nyama ciaku no rĩikarĩte ũrĩa rĩikarĩte ũngĩkorwo wĩna condition ĩrĩa ndathomithirie yetagwo osteoporosis whereby minerals nĩ irora thĩinĩ wa mahĩndĩ marĩa manene rĩ kana minerals itiratuĩka deposited itiraingĩra thĩinĩ wa mahĩndĩ marĩa manene rĩ ihĩndĩ rĩrĩ nĩ kũhũtha rĩhũthaga o torĩa ndaugĩte last time nĩ rĩahũtha nĩ rĩanyiha na no rĩkomeirwo nĩ mahĩndĩ nĩ nyama ciaku koguo ihĩndĩ rĩu nĩ rĩkũigua ruo na kũu thĩinĩ tondũ mũrwaru okaga kanjĩra either ndĩraigua ruo nyama-inĩ ndagĩtarĩ kana ndĩraigua ihĩndĩ-inĩ na kũu thĩinĩ so ihĩndĩ rĩngĩkorwo rĩ ihũthũ rĩ rĩu ariugaga ndĩraigua ihĩndĩ ruo na kũu thĩinĩ kana nĩ ndĩraigua heho haha rĩu hena kũigua heho kũgũrũ kũmwe kũrĩa kwĩna thĩna heho ĩraumana na harĩa ndaugire poles kana tũrima tũrĩa rĩ nĩ twatuĩka exposed na tũkagĩa na a lot of kũgucia heho number 3 cause ya thĩna ũyũ wa kĩero rĩ nyama cia kĩero rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo compromised circulation ũthii wa thakame thĩinĩ wa kĩero kĩu rĩ ndũrathiĩ wega thĩinĩ wa nyama ici rĩ nĩ tũkoragwo na blood capillaries kana blood vessels mĩkiha ĩrĩa ĩtwaraga thakame kwĩrĩa kuaga oxygenated blood ĩyo ndĩtagwo arteries na nĩ harĩ ĩrĩa ĩcokagia thakame kuma na thĩ ĩtwarĩte kũrĩa ngoro-inĩ ĩtagwo the veins tũngĩgĩa na insufficient kana mĩkiha ĩyo nĩ hingarĩte rĩ andũ aingĩ magĩaga indo ciĩtagwo varicose veins ndĩra tũgũciĩta nake mĩkiha ĩtũndeire nĩ na nja kana thĩinĩ nĩ gũkorwo ĩna thĩinĩ kana kwĩyo yumĩraga na igũrũ depending nĩ mũkiha ũrĩkũ wahingara koguo rĩu mũndũ ũcio nĩ agũkorwo akĩgĩa ruo nĩ tondũ wa thakame ndĩracera wega na angĩkorwo nĩ blockage ya ta the veins nĩ hakũgĩa nginya na discoloration ũkona kũgũrũ kũu kĩero-inĩ rĩ kũrarĩ kwerũ rĩ nĩ kwanjia kũirĩrĩra tondũ rĩera oxygen ndĩrathiĩ wega na thakame ĩrĩa koguo rĩu nĩmo mathĩna marĩa tuonaga thĩinĩ wa kĩero rĩu nĩ tũikũrũke kĩanda tũke haha iru-inĩ iru twaugire most of the time nĩrĩo rĩkoragwo rĩkuĩte kana nĩrĩo rĩkoragwo rĩkuĩte weight ya mwĩrĩ waku wa na rũgongo so ũngĩkorwo wĩna kiro 100 rĩ 3/4 ya weight yaku yothe rĩ maru-inĩ the quarter ĩna gũkũ thĩ so nĩ ũhete weight nyingĩ mũno thĩinĩ wa iru rĩaku koguo atĩ ũngĩkorwo weight wakwa yothe ĩnyitagĩrwo nĩ maru ĩnyitagĩrwo nĩ maru ĩno ya na rũgongo so ndauga korwo wĩna kiro 100 rĩ 3/4 ya weight yo that's about 85 kilos rĩ cinyitĩtwo nĩ maru now maru mau nĩ joint ĩnyitĩte ihĩndĩ rĩa igũrũ rĩa the thigh rĩa kĩoro na rĩa mũthirimo nĩho cinyitanĩte citikoragwo inyitanĩte biũ
ni hakoragwo na space na ni hari kare tureta kare mahiti now ngiuga no ukorwo na condition twitaga osteoarthritis area by ni kuriana wear and tear ya joint area o how hara ithe matirakiona hena white patella tendon hena tendons na hena ligaments tendon icio ingikorwo ciina infection tondu marumaya no magiaga nginya kindu gitagwo infection ire na infection ndauga bacteria infection makagia nginya mahira theine wa ihindi riu ria iru riu joint iyo na rigakorwo rina ruo muno koguo iru riu ri kiria ritwikaga ni stiff ritire kunjika na haha niho twaugire magithii kioro kia irima kana mtu anataka kusquat ile kuchuchuma ndangihota tondu riu haria space ira ni yatwikire reduced ihindi riu ni riarirwo ni kindu tureta osteoarthritis ira twaugire ni kuriana na hena nginya extra tamai maratugaga mahira tondu iru nyonaga tari agirire ta he kindu giikurukaga uguo gatigo nigetha rihote kwikunja nigetha rihote kwikunja ndia wathi kioro kiu kia irima ri ukona ritire kunja riu na ndihota ukaremwo again hedira mundu a squat kana chuchuma ri agithie iguru ri ambataga ni undu wa indo igiri tendons iria itheine wa ihindi riu na muscles kana nyama iria cia kiero koguo cingiumagara na wina thina wa iru ndurihota ni gukira koguo no nginya majiraga atiriri athie ri maru ni marekunja wega no araigwe gathite kuma mutwe nginya mugongo okay hau ni hakoragwo na kanyamu getagwo fascia ni karwambo kana ni takarwa gakoragwo kanyitithanetie mwiri kuu guothe kuringana na ni haka kegathire kana gakagonyeka ri feeling iyo kuringana ni ha koguo kwi mundu iguaga haha kwi mundu ungiigua haha ona angi magithie kioro kiria kinene ri kiria tuga hard stool kiumo ena constipation ire ni igua nginya akigucika na kuu thutha kana akagucika maruine depending na ni ha na kaune ko nderi mundu athia kwika chiropractor gakamanipulate haya ni twakinya kuri kibina kiuria ndenda riu tikuruke ha gakere nigetha tueciuria iria nigetha tueciuria iria ho now haha gakere-ini ri gakere ni gakage kanoru gakoragwo na haha thutha gaskwebe kau nako ri gethina muingi muno na thina wako muno originateaga hari uguo ha sciatic nerve tondu tuonie sciatic nerve kana nerve iria nene yumite mugongoria wa gukua indo ri ikurukite na kiero igoka na mbere igacoka na thutha hari gakere gaka so ingikorwo hihinyeirwo kuria rugongo ri gakere niko karikuruke na ruo ruingi muno no ria hathiaga riu ni kumagara gakomagara mundu tugatiriri hinde wa hinya ha igwa he home niguo ati gwikwega gasha kagirwo ni gukorwo ge soft ge kahuthu undu ono ngikamasaji ugikamoya ni karamoeka no waigwa ni karahihinyeka ri ukamenya kamaso nyama iria cia hari ari ni ciumagarire zikena ndora meka tizi ara moya gasuma ara meka ga gym he home aya ne he kuma ni tondu wa icio extra activities areka ta cia weight lifting tondu kuri andu mekaga weight lifting ko build muscles kogo kou ni kuonania orio ire macuma maingi kiro nyingi ri kamaso maswere riu ni o magarire ni gitwika more strength so tugaga atiriri ko maintain nyama cia mwiri githinjiri ni wagirwo ni gwika exercises nigetha ukahota guciloosen na igakorwo ina hinya tungikuruka kianda hare bisheno riu hene nweretwo tendon na weno neturaga muno etagwa Achilles tendon iria thiete ikaingira theine wa gitende kana ndira kanya ha kianda fio kamutari tugaga ni kamutari na ni twahuragwo ni mwarimu gakoragwo na ruo muno na ungiguthwo nako gakoragwo kaumite kuria nyama eno ya gakere hari eri gagakorwo kagucitie na kangigia na thina ri riu gitende giaku ni gukoragwo kina ruo muingi muno ndira undu ati ona ndungeta gukinyiria ndira yika kuguru yika thi na haya riu rira turia ciuria tondu ciuria ni nyingi muno no tanjira atiriri yete tungimenyerera maguru maitu akamira ndorete ciuria iria cia tondu ndamenya ciuria cio namba itu SMS yari 2248 mundu ngimenyera kuguru gwake atia haya kumenyera kwa maguru maitu ri first of all ni kwamba kumenyerera maru maitu tondu maru maitu ni twauga ni magia na kindu gitagwo wear and tear hindi ria turoya indo ndito koguo ni hindi ria turoya indo ndito ri squat kana une maru maku
nigetha hote kuoya iguru. Number 2, gwikaga exercise iria iheaga nyama ciaku power kana hinya nigetha maguru maku magakoragwo na hinya. Na riu niho ndirauga andu aria matindaga maikarite thi muno ri kana ona mundu ageire na thina wa maguru akaugaga riu ndarithiaga ri ni agiage na ability ya gwika exercises nigetha nyama ici igiage na hinya. Nyama itarekithio exercise githinji na muno ici cia ciero ni igia na kindu gitagwo muscle dystrophy ikanyiha. Wanyita kogo mundu uyu aikarite thi muno ri ta miaka iri atuire maybe ona wheelchair ndathia gwikithio exercise kona physiotherapist nyama iria ni inyihaga. Kogo the more ogwikithia exercise nyama iria ni igiaga na hinya na power. He kiria ndona mundu akiambata stairs kuigwa ruo. Yes. Kuigwa maguru haha na ni haha ndari ho kiero na guku na mbere akiambata stairs akaigwa karuo. Akiambata na stairs ri ukoragwo gika most of the time ira tweka flexion kwabatia kuguru. Nyama eno egikorwo itari stretching wega ri ni gukorwo ikigwa ruo. Na ndauga causes haria rugongo ni kirarehe. One thing no kwa na ikarathi the only time areka exercise the hindi yo arabata stairs kogo nie kuigwa ruo. Tajira tiriri niki gituma mundu aigwe rukoro gwe kuhiuhu tiga rukoro heho tene tukuigwite kwenda maigwa heho makirira mekiritwo hip replacement igira tuma mundu aigwe rugari kuguru kuhiuhite nginya ati twitoro ri wonaga mundu araruta kuguru kumwenja wa murengeti kumwego kungigwisa no kuhiuhite ino regwa gwe kuhiu kuhiuha kwa kuguru most of the 90% of the cases ikoragwo ni undu wa nerve. Okay, ni hari condition yetagwo neuropathy, nerve igakorwo ni compressed, nerve igakorwo ndina ability ya gutwara signals ta kundu kuu ni kugia rukuguru ku respondaga na kuhiuha. I give a very good example ya andu aria makoragwo na murimo wa shukari. Murimo wa shukari we iguru muno thiini wa thakame uthukagia nerves na ni nerves cia lower extremity ta kuguru. Koguo mundu cia rigwa kuhia kuria maguru-ini tondu nerve ne thukirio ni shukari. Koguo nerve ne thukagia response ya mwiri ya maguru makaigwa kuhiuha na condition yetagwo neuropathy. Haya mundu angimenya ni thina wa maguru ha aikorwo araruga makaigwa maguru matiri na hinya no aikarire thi kana etiranie na kindu. No hinya mundu we mwene gukorwo akimenya na nikio tugaga ni athio ne ndagitari. Na murwaru we guka thibitari nigetha tumutume gwika MRI ri kana CT scan kana whatever ri ni twambaga gwika physical examination ya kuguru. So ndagitari mugutire ndagitari utakoragwa akimenya murwaru akigwa ruo kiero ni nyama fulani to ni twika physical examination. A very good example githijire nona icio konjuragia ciretwo hamstrings ici ndigi taru ingikorwo inyitanite ri ukomagia murwaru thiini wa gitanda kia examination ukoya kuguru ku iguru ginya haria guku kuguru kwega gutari na thina kwagirwo ni ukuoe guke hakuhi o kiongo-ini kuu ni kuongo gutari na thina. So ukimwoya iguru haria hakugia na resistance ri niho riu umenyaga ni nyama iriku ikomeirwo. Number 2 haria haha haretwo ate haha dira not dira ikinya-ini wari cokio guo ri he haria ekuigwa ruo we wita ndagitari uya kuguru thitari na kiratu woe ugari kuya kuguru gwaku iguru dire kinyete thi riu ni umukometie gitanda-ini ukoya kuguru ku iguru riu cia raitheti cio ici wacicokia na guku runyarire-ini ri he handu aigua ruo kona ni aruga tugaga tenderness uo gakoro kimenya ni nyama iriku. So ono gitumana kuria kwa MRI ri kana gwa CT scan murwaru uyu ahurwo mbica ici ri is just to clarify uria we wonire. Okay. Yes. Metatarsal ni ki? Metatarsal ni tuhindi tutu twaciara no titwaciara cia moko twaria twa maguru. Yes. Na no tugiaga ginya thina ni magiria mathako muno njuga mundu agiya metatarsal tumenya mieri 8 ndagututhakira aguture kuri ugu agigikate aya the carbon kauga kahindi kauga koragwo ge kanini muno and it also depends na age ya muthaki uyu angikorwo young recovery ni tekaga place no angikorwo mukura kururi it takes time. Haya murugara jira tirigeri ka joga na ndagitari kiria gyakwa kwi ndagitari ndirendaga nie ni gandaga kiero ha gatagati ha kuganda mundu agiganda hanike. Aya kuganda gwa gero hau gatagati ri ni hari kindu gitagwo femoral nerve engikorwo enyitetwo hari oguo tugaga rugongo-ini nona hari hena
karurigi gaikorokete oguo no rakona hau engikorwo enyiteirwo nerve ri ni ekugia na tenderness kana ruo hau kiero-ini. Number 2 bishano ndironania muscles cia theinie fio he muscle ikoragwo itagwo piriformis muscle ikoragwo ikiranetie haria pelvic kihindi kira gikorwo kiikarite o ri ikoragwo ikiranetie negathanaga na ru mundu aigua ruo thiini wa kiero kiu koguo ru mundu ucio ngimwira ataganure maguru mau na iguru ri ndangihota ni undu wa ruo tondu kamaso kau karetwo piriformis kanyitire. Haya ndina miaka 60 njitagwo antawe uyetagwo antawe na igoti riakwa rimwe igoti iru riakwa rimwe ri inauma sana nasikia huo chungu ikiingia tumbo upande huo. Nilipigwa picha wakasema ni nerves, nilikuwa dawa lakini haikupoa. Sasa siwezi osha nyumba na umwa na hadi mgongo. Okay. Ena miaka 60. Kuhoro bica gutingionania nerve gukorwo ina thina. Kaingĩ twikaga kindu gitagwo CT scan kana MRI ni weritwo nia iru riu rina thina wa nerve. So kire ingiuga to ndiraigua guthambia ni mundu rathambia nyumba no nginya akorwe mutumia ri. Ni tugia na osteoporosis kana osteoarthritis ya iru igakorwo iru riria ni rianire. Okay? Yeah. Na hena kiuria kingi kiroka haha ndirathi na mbere gucirora no uhingiragira cioka ciria ta 10 rimwe reke o ikirefreshaga no ta twiri atiri thino wa haha gakereri gakere gagitura ri ni kuonania thina wina rugogo kana wina thi. Thina no ukorwo o hau nyama-ini yo no most of the time thina ucio koragwo ri wa kuria iguru o kuria sciatic mugongo-ini wa jikariro. Mamini aturagwo muno ni moko kinya akaga thayo moko no tutikoragia moko tukaragia maguru no ni ikuruhanaga tondu moko guoko ni hande kanera tugaga upper arm ni no kumo haha rugongo ru tutramenya raturwo ni guoko ku. Okay. Haya ingikuwa mutungi na guoko ndagika imwe njiguaga mugongo uhiuhite no gatura no igwa ni gukua mutungi koguo akua mutungi ri akugia na tendency ya kuina ni kilo 20 akugia na tendency ya kuina mamwena omwe okorwa akua na guoko koguo muscles cia pelvic ikaina mamwena omwe ikagucia nerve ito koguo ni ekuigua ruo. Mastrodextrophy niki nani uhonagwo hau ni haria njugire muscles irusaga size ikanyiha na neho njugire it's a condition no ikorwo medical condition na no ikorwo we mwene ni woratuma tondu ndirekithia exercise. A very good example ngicokia kiuria kiu ri ni turagwo twike squats nigetha hips inenehe ithe ndonaga uria weka squats icio hips ikaneneha ungiaga gwika ni ikunyiha na ni muscle dystrophy riu irokira. Haya mundu angenda weke squats gym instructors ni mari ukagukira how would we do them? Yes. Haya dio so how gucokagia kiuria kiu na njira atiriri ati muscle engiaga kuhuthira ri utore wikarite thi ri tukugia na dystrophy ya muscles ikanyiha. Ndarogagia ni pastor Kihare kuri Elbagon agira cio muri mwara eno horeru mwega no rutani mwega ni athoma nginya fata wa ru ni ari menya akuru kungitura ni kumenya eguthi aka kwire we ndagitari kana kwenda ndagitari ngine kumwira hare haratura ni ha na ndreciria ni kina ona ki explain ruo ri tondu wange nao maremagwo nginya ni kuga ni ha maratura gwiciria topic yo muthiru mundu muthikiriria ni ari hota kuga hasani hadira igua ruo. Haya hejaba my friend wagire accident to Martin agire accident hede ya Christmas kono thina bena kuhona rajira atiri tajiri ndagitari atiri Martin no hali hadu hegitwo kagoya ajira salimia daktari sana muulize after surgery ya hips nini nafaa kufanya miguu zikiisha nguvu na ninafaa kula zaidi then kuganda ovyo ovyo. Ushinge miroke ya nyone tondu surgery ya hip tutiramenya kana ni hip replacement ya kana ne fima ya nikogoro kwa indikite kiero nikiindikite ucio ni akwenda kuona physiotherapist muno na tugaga full recovery ya ihende ria unikite ri kwa njira itagwo compound fracture you need a lot of minerals. Yes koguo ni akiriaga irio njega na ona rimwe ne kinyaga handu ona wari irio ici njega ri no koroda yaku ndirahota ku absorb minerals ici koguo ni ho tuheanaga dawa. Yes hemurajira atiriri
etagwo Mr Bogi tumita Mr Bogi aranjira atiriri ni ari na cuma kuguru gwake kwa left thigh haha ena cuma akaiga atiriri no kwina kauchungu kaige gokaga nginya iru-ini karehagwo niki karuo gokaga nginya iru-ini no anga ni gutarire no mucokerere Mr Bogi gucokera njugi atirihe Mr Bogi hindi yo ekirirwo cuma ri remember it's an implant eko theini uguo o areka movement ri no igie na irritation ikoro ni irahutia nyama handu kana ikoro ni irahutia nerve hau ni horuo ruri ukira koguo ni kyendaga onokoro ni wekirwo ri twika murata wa mundu wa physiotherapy kana ndagitari wa no wekirwo cuma na ndukanaigwe gathina karagukora yes ni nyonete case ta icio depending no na mundu akalid normal life utakugwarwo ugakorwo wina a very good life itari na thina but now kijoke kiuria kiu na njirenge mathina maya ri mamwe ni maroka ni undu wa age factor taru arthritis ri wear and tear no wekirirwo cuma wega na gikorwo njega but still ore urathi ukurite ri gwiciro na mwire onaguo ni uguthi mahindi ma ni mathia magakura yes tareke ndiuria ati niki gituma basi kuguru kumogo gagitura na ukungi gutiratura na ti accident yugite na tike wikite gakora ringi kwa left niko kuratura kwa right gutiri undu na ti ati wanage accident aya tugaga nerve supply thiini wa maguru maitu ri yumite all the way from the spinal cord yakinya haria tugaga the lumbar region mugongoria wa gukua indo haria mundu akuagira kindu ikegayania nona riu ni kwagia na nerve supply ya right na guoko kwa left so angikorwo ni nerve ya right ikomeirwo ri kuguru kwario ni kuo gugukorwo gugitura guku kungi gutiritura yes haya ndina kiuria kingi haha nasikianga uchungu sana pale chini ya mguu gatende-ini na hiyo uchungu inaweza na kindly woideithiriria ruo rwa gatende haha tugire ndira ri ni murona tendon ire ira tureta Achilles tendon ingikorwo ina kindu twitaga tendonitis kira tuga ni inflammation kana ni ndwaru ri ruo ruu ruthia nginya ka gatende-ini gatende kau ningi ni undu wa kindu gitagwo osteoarthritis kana osteoporosis ri ni kagiaga na kindu gitagwo osteophytes getagwo calcaneus kanyamu kameragirira so mundu uyu akinya na ndira ri aigua kanyamu karamuthesha yes haya tajira tiri tondu ndona tutinarikia hindu ingi woka ri ni ciuria ngacoke ciigi horo ni gucaria muthenya ungi nigetha tondu horo ni ndathoma githomo kinene muno kigi horo wa kuguru tondu tutira understandaga kuguru ruo ni urimenyaga ndaturwo ni hana ni ujire he maso cia gutuma kuguru guthie mbere na gucoke thutha na mwena kana na gwikunje yes koguo riu no ukorwo ria ina thina ni ria ya gwikunja no ko ni ria ya gwikunja koguo ko affect kuguru hindi ri urathi gukunja yura tuna gutonya thufuri bifu ate na wangamira ri uthiaga kiuria ngugitigira andu a nutrition tondu physiology ya mwiri ri haha kunyua thufuri ni ndona andu maranyua thufu na matirateithika ate wangamira ate wa madacu reke tutigire andu a nutrition thengio Kamau ni oka ni kurikia turarikia ikona Kamau kamenya ni kurikia turarikia Kamau ndagiaga ciuria igiri good Kamau thengio ndagitari ni watutara wega wauga ati mahindi ni makuraga mundu amenyaga ati make ni makurire niguo tumenya twina njoro in height wona wathi uraihite ri nduraraiha tondu nyama ciaku ni iraneneha ni ihindi rithiaga riraihite na most of the time kuraiha guthiagira the age of 20 oguo hau uri Kamau nduraiha ringi karoguo ni ukinyete muico no uke maundu matume mahindi maku makorwo mena hinya ugikinya kaeji kare ga 78 ri uri strong gukira nginya uri uri thaici kabisa cumbe wikaga atia kuri mahindi kiuria kau no wanjuritie ringi cumbe ri ni sodium chloride cumbe kaingiti ati ni uteithagia mahindi ukoragwo na benefit kundu kuingi ungikorwo ni cumbe wina a lot of calcium hau ne horiteithia mahindi maito magakorwo mena hinya yes yori uguo tondu he murata wakwa ndikumugwetaritwo ai nyonaga akiuria takiria ta ng'ombe cumbe wa ng'ombe ni ukoragwo na minerals ingi koguo riu thiko ici twina cumbe fortified na njoke kiuria kiu na atiriri Kamau cumbe ri ni njugire haria nyama ni igia na kindu gitagwo dehydration ikaga mai ma kuigana mwire mai ukoragwo wi maita meri kwi mai mara makoragwo thiini wa cells na mara makoragwo thiini wa nyama mara tugaga extracellular fluid cumbe niguo utu maintainagira mai thiini wa nyama citu uyu cumbe tuga sodium chloride ongenyiha nyama iria ru ni kumagara ciriumagara koguo cumbe no mwega hari nyama not mahindi kia muico ni hips
ndo ndaigua uga wa no menyire kama ni ari oria keu aha nigwa ndo ciathagwo agocia nĩ imathagwo na harĩa iria igĩciarĩtwo irio Thank you muno ndagĩtarĩ. He namba yaku ndagĩtarĩ, njĩra atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ he namba nĩgetha twaranĩrie nake tondũ he kaũndũ ndĩraigua kũgũrũ kũgĩtura kana hana na no nyende kwaria na njĩra ndaya. All right. Yes. Ndĩmaririkanie rĩtwa Ann wa Kamunge, ndagĩtarĩ ngoragwo gũkũ Nairobi. Mũndũ ũngĩenda gũka tũcire nake rĩ, namba yakwa ya thimũ no ĩrĩa ndĩmũheaga nĩ 0721 902 613. Ndĩmĩcokere 0721 902 613. Thank you muno ndagĩtarĩ na wagĩcoka nĩtũgũgwĩta mũthenya ũngĩ nĩgetha ũtarĩrie wega ũhoro ũcio wa tondũ ngwenda ni understand ona twara twa magũrũ tutinarikia twara twa magũrũ tutinarikia ikinya na kanyama kwa njĩra getagwo cranium calcaneus kau nĩtũgũgathondeka nĩgetha tũmenyere kangĩthondekwo coke ciũrĩa ciothe iria mũndũ agĩkorwo nacio ciĩgiĩ ũhoro wa kũgũrũ na makĩria mũndũ wĩkĩrĩtwo cuma kana nĩ ya hip kana nĩ ya kĩero kana nĩ ya iru. I'm ready to come. Mwajita. Thank you very much. Thank you so much. Tumana ndagĩtarĩ Ann Kamunge tũkwaragĩria ũhoro wa ruo rũrĩa rumanaga na ũhoro wa magũrũ na ngĩhoka nĩ wathoma maũndũ maingĩ mũno o tani ndathomera hau tũtiga tũgũcokia ciũria ciaku ciothe nĩkĩo twakũhe namba ya ndagĩtarĩ nĩgetha mwaranĩrie no tũkũmwĩta mũthenya ũngĩ nĩgetha athiĩ na mbere na gũgũtarĩria wetangĩhota gũkorwo gĩkinya kũrĩa arĩ. Ndingĩcokereria gũkorwo na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩa thaa 3. Thengiũ mũno tita gũkũ kumagwo na mũngĩnjĩtĩkĩria Sunday ndagĩtarĩ Kamunge nĩngakũhe wĩra kwa ngogoyo. Thank you. Nĩngamaigĩra time nĩguo. Nĩguo. Okay, thank you. Asante. Thank you. Asante vijana.